Good, thank you. Nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inooro rũcinĩ yambagĩrĩria thinacara na mohoro, tũkamuramura magathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji, tũgacoka tũkakũrehera ageni ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ Senator wa hau kabere ũgwĩtwo Paul Njoroge Ben wa kuma oro kũrĩa kaunti ya Nakuru. Na he mũndũ wanjĩra atĩ ikonia rĩmwe rĩa waru riumaga thani 120 nginya 160 cia chips. Koguo Njoroge aikaga mathabu wone ati ikonia rimwe rĩa waru tũrĩ average ya thani 150 cia chips, na thani ya chips Nairobi nĩ 300. Wone cigũka mbeca cigana iria arĩmi akũrĩa Elgeyo Marakwet marate kwĩtũkĩra ũguo marendia waru ciao. Mheshimiwa Senator Paul Njoroge Ben, geithĩka na karibu sana. Nyambe ndute barakoa. Na barakoa Tondũ no corona ndĩkĩrĩ ĩrathira. Rĩo kuo mũrimũ ũrĩa nja. Koguo rĩu no ndĩkĩmĩiga hau. Nĩyo yaku nĩ barakoa ya mwanya nĩ kũgeria kwĩmenyerera. Nĩguo. Thengio mbere thengio nĩ ũndũ wa ũkĩnyita ũgeni. Karibu sana. Na ngũhopu itanaima haha nĩ ngũkorwo ndanyua gĩkombe gĩa kahũa. Nĩ njũĩ mũciĩ nĩ gũtuganagwo. Wambũi-inĩ megwĩka o kaũndũ. Na koguo njoke ndĩkĩgeithie eroreri. Na itanathiĩ na mbere mũno bwana Kamau. Ndũgathiĩ ũtũme ndiganĩrwo. Nĩ ngũcokeria ngatho mũno chairman wanyu ũgwĩtwo SK Macharia. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa ũmũndũ ũrĩa akoretwo akĩonania kwa kahinda karaihu mũno. Ira nĩ ũreyumĩririe wega biũ. Athiĩte kũrĩa Mũrang'a gwake mũciĩ agathondeka iruga rĩrĩa rĩrarĩ na aini aitũ a bũrũri ũyũ arĩa makoretwo mahinyĩrĩirio mũno mĩthũkũmĩre-inĩ yao nĩ ũndũ wa aici a nyĩmbo ciao kana piracy. Na ũndũ ũmwe noguo ona nĩ tũrakĩiguire mbeca iria matũraga matunyagwo cia Skiza Tune. Koguo mbere nĩ ndamũhe pongezi ciakwa. Na harĩa njiguire ũkĩgeithania ũngĩhe kamweke ga kũgeithania nĩwe ingĩgeithia tu SK Macharia mena Raila Amolo Odinga nĩ ũndũ wa gĩko kĩu marekire ira on behalf ya aini a Kenya. Nĩ wendete rwĩmbo, nĩ ũthikagĩrĩria nyĩmbo? Nĩ nyendete rwĩmbo ona nĩ ndanaina ndũkariganĩrwo. Nĩ ndandĩkĩtwo nĩ Kamarũ ndarĩkia cukuru. Kamarũ o ũmwe 1989 ndarĩ gwa Kamarũ. Nĩ ndainire kuo ta mwaka ũmwe. Rĩu ngĩcoka o hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩkĩingĩra politics-inĩ o thutha rĩu wake wa gũkĩrĩkania nake na wini. Tondũ nĩ ũrakĩmenya multi-party gĩkĩanjĩrĩria Kenya. Ndĩrĩ ũmwe wa arĩa marũgamire 1992 multi-party yoka thĩinĩ wa Kenya. Koguo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mathukathũkirio hĩndĩ ĩyo ya gwetha wĩyathi ũcio wa multi-party. Nĩguo. Ndĩkĩrĩ mwanake mũnini mũno. Rĩu ngeithi ciakwa ciakinya hau. Thengiũ mũno, thengiũ handũ-inĩ hao, na niĩ nĩ ndaciamũkĩra. Thengiũ Mheshimiwa Paul Njoroge Ben. No gũtina kĩaga ũteti nĩ ũrakĩaririo, ndiĩ hoteti ũraiguire atĩa na maoni maku nĩ marĩkũ? Wa mbere tareke njuge nĩ ndĩrethikĩrĩirie mũno ndeto iria irarĩ kũu Mũrang'a. Na njuge njokerie ngatho atongoria a Mũrang'a arĩa mararĩ kũu no na arĩa hihi mararĩ a Mount Kenya mararĩ kũu. Mbere nĩ kũnyita Raila ũgeni. That was a warm welcome ingĩtua kũmĩta na kũmiuga na gĩthũngũ. Na ngwĩciria nĩ maronanirie ũgima mũnene mũno. Na njuge nĩ ũkĩũĩ ona SK Macharia kĩaria araugire thabarĩ ĩno amĩanjirie tene ya kũnyita mũtongoria ũcio wa ODM mbaru. Na ndĩrona rĩu ndarĩ wiki
andu nĩ aingĩ ona niĩ mangĩũkĩte kũrĩa gwitũ Naikuru nĩ tũngĩarĩtie hihi kaũndũ koguo matikae gũkĩregera mwena ũcio wa Mount Kenya maririkane Naikuru nĩkuo ũhoro ũheagĩra ũgĩcoka kũgayo gũthiĩ na kũrĩa Mount Kenya. Ndegura kwerwo ũhoro wa thirĩ atĩ thirĩ mũkũrũ, thirĩ machua, anga thirĩ wa rĩu, thirĩ wa tene, ndĩroria kaĩ ũteti ũkoragwo na thirĩ. Mbere tereke njuge ũteti ndũrĩ wakorwo na thirĩ tondũ hau mbere-inĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩ warandũra thirĩ, no tondũ rũhonge rũrũ mwena ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo UDA rũrĩa rũtongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũgwĩtwo William Ruto nĩ makoretwo makĩina ũhoro wa thirĩ mũno. Rĩu ngwĩciria harĩa harokĩire ũhoro wa kwaria ũhoro wa thirĩ nĩ gũtuĩka tũtingĩhota kũrĩha thirĩ wa ica ikuhĩ no twanjirie na kũrĩa thutha angĩkorwo nĩ thirĩ ũrarĩhwo ona niĩ no ndĩmĩ support 100%. Thirĩ ũkĩrĩhwo no tũkĩanjĩrĩirie na kũrĩa 1963 kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi augire Kenyatta thĩiniĩ ndũkariganĩrwo augĩire mũndũ warĩ thĩiniĩ akiuga gũtirĩ wĩyathi ũtũngĩoya Kenyatta atarekereirio. Ũcio nĩguo thirĩ wa mbere ũrĩa wagĩrĩirwo kũrĩhwo, na thirĩ wa kerĩ nĩ ũrakĩwonirwo rĩu 2002 twarĩkia kuma haha Serena twathiĩ kũrĩa Uhuru Park kĩndũ gĩtaiguithanĩirio Serena twakinya kũrĩa Uhuru Park mũndũ ũgwĩtwo Raila surprised Kenyans nginya rũrĩrĩ rwake rũrĩa rũtarĩ aware na akiuga Kibaki tosha. Mũndũ ũcio ngwĩciria nĩwe wĩna thirĩ ũrĩa mũnene mũno angĩamba kũrĩhwo agĩkorwo nĩ kiugo thirĩ tũgĩcoka kwarĩrĩria maya mangĩ. Ta tũhe karũgano gake ka oiga Kibaki tosha gwacokire gũgĩthiĩ atĩa tondũ nĩ gũkoretwo na kĩndũ kĩretwo Raila phobia na Raila mania na nĩ ha Raila agĩrĩire tondũ 2013 campaign yekwo yerwo Raila ti mwega, 2017 yekwo campaign ĩngĩ yatuĩka Raila ti mwega, nĩ haha Raila agĩrĩire. Mbere tareke njuge arĩkia kuga Kibaki tosha Raila bara yake ĩrĩa nene mũno ndiumanĩte na kũiya Kenya, ndiumanĩte na kũraga Kenyans, yumanĩte na competition macindano tondũ nĩ arũgamaga na agakorwo mwena ũrĩa ũngĩ arang'ethanĩra na Mũgĩkũyũ. Ũcio nĩguo thĩna tu wake tu ũkoretwo wĩho tondũ gũtirĩ ihĩtia rĩngĩ Raila arĩeka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya harĩ Mũgĩkũyũ tondũ ndakĩrĩ rekondi-inĩ ya andũ arĩa tũngiuga maiyĩte bũrũri nginya magatũma andũ magathĩna. Ndarĩ rekondi-inĩ ta ũrĩa kwĩragwo amwe nĩ macinĩire ciana kanitha-inĩ kana atumia kanitha-inĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ mũthenya ũcio gwacinanirwo gũtiarĩ ngwa na gũtiarĩ mbura no mũndũ wamundirie kĩbiriti. Ndarĩ ithabu-inĩ rĩu ndarĩ atongoria mbara atĩ auga athiĩ kũhũra Gĩkũyũ. Kĩndũ kĩrĩa gwekire no kiugo tu atĩ tondũ Gĩkũyũ kĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Kibaki gĩkĩigua arĩ mũndũ mũru mũno nĩ gũthiĩ kũregana na ũrĩa marenda. Ĩgĩũka 2013 makiuga marenda mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nake tondũ no mũteti na akĩrĩ o ihenya-inĩ rĩa gwetha kura akiuga nake arĩ o kuo tũkĩmũmena makĩria. Ĩgĩũka 2017 tukiuga ninge nĩ abutha makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrũgamana na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Noyo mwana Kang'ethe ingĩmĩta na njĩra hũthũ nĩ kwaga ũgima wa political maturity. Aya nĩ wagweta ũhoro nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo nĩguo Mheshimiwa Njoroge nĩ wagweta ũhoro wa ithurano na nĩcio tũkĩrorete Ngai atũkinyeria mwaka ũyũ ũngĩ wa 2022 no rĩrĩ ngahĩa iria ciũka thutha wa gĩthurano rĩ ngerwo atĩ ciũkaga nĩ tondũ wa mũndũ kũrega gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano na nĩkĩo onire tũkĩrũa 207 tũkĩrũa 2017 gũkĩhingahingwo gũkũ na kĩĩ gĩothe Nairobi tondũ he mũndũ wahotwo no ndarenda gwĩtĩkĩra nĩ mũhote. Wa mbere tareke njuge ndũĩ ithurano thĩinĩ wa thĩ ng'ima ti Kenya iki ona nĩ tũronire gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wa Amerika. Ithurano nĩ ikoragwo ci very emotive tondũ athurani nĩ wacio
uraigua maratuma mundu muku nginya maiguage mundu ndangĩenda kumuona nĩ ũndũ wa kũrũgamana na mundu ũrĩa endete. Koguo gũtingiaga maundu macio ma gacagaca ma kũigua mũndũ ndaiganĩire tu. Ũhoro wa kwaga kũiganĩra na gĩthurano nĩ mwĩtĩkĩrie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ wĩ thĩinĩ wa katiba-inĩ, na nĩkĩo twĩragwo waga kũiganĩra thiĩ igoti-inĩ, na ngwĩciria ũguo nĩguo Raila akoretwo agĩka, tondũ handũ ha kũrehe mbara we akoretwo agĩthiĩ igoti-inĩ. Nĩtuonete nĩ athire igoti-inĩ 2013, aracoka arathiĩ igoti-inĩ 2017. No nĩ thutha wa kwamba gwĩka atĩ Nairobi, nonire Nairobi nĩ kwahingĩtwo, maandamano matũraga gũkwa. Ndauga ithurano ikoragwo ci very motive, tondũ ĩyo nĩ kawaida, nĩ nature ya game, na nĩ kaingĩ tugaga o game nĩ rules ciayo. Gũtingiaga emotions ta icio, na nĩ ũgũkĩona wathiĩ igoti-inĩ itua rĩa igoti rĩarĩkia gũtua, mũndũ wothe nĩ kũhorera acokaga akahorera, ũngĩrora ũrĩa gwathire na mbere. Koguo emotions itingiaga thĩinĩ wa game ĩno, tondũ nayo nĩ game nyende mũno nĩ Kenyans. Ũhoro wa ithurano nĩ mwende mũno wakinya, ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ mabũrũri andũ maringagĩrĩrio magathurane kana matuĩke involved na ũhoro wa politics. No gũkũ Kenya by nature Kenyans nĩ marĩ thakame ĩyo ya ũteti, na no ta ũrĩa wonaga mũbira rĩrĩa ũthiĩtwo wa Gor Mahia na AFC, nĩwonaga nĩ ũndũ wa kwenda mũbira ũcio mũno, finally no kũgĩaga na gacagaca nini, neyo nĩ njĩtĩkĩrie. Bata nĩ kũmenyera, ũngĩmenyera mũndũ na ũrĩa endete na ũrĩa behavior, ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna bata mũno. Haya, ithurano nĩ emotions. Nĩ ũrona ta tũgũthurana waikia maitho kabere, tondũ kwĩna andũ marauga ngatũtĩrie nginya BBI ngaĩke atĩa, gĩthurano gĩa 2022 anga bũrũri wambe ũbangwo, na ndona wanguria constitution ndio ĩrauga atĩ ũhoro wa ithurano kweri nĩ tũgathiĩ ithurano 2022. Rĩu rĩ, mbere gĩthurano kĩrĩa ndĩrona kĩ 2022 itoĩ nĩ exactly nĩ mweri ũrĩkũ, nĩ kĩa referendum. Tondũ Kenyans nĩ mendaga kwĩrigithia na kwĩriganithĩria twĩ igoti-inĩ, ona itua rĩgũtuo mweri ũyũ ũngĩ, na twetereire itua rĩtuo mweri 20, mweri wa 8. Bwana Kang'ethe, Kenyans metereire meiga kũigua itua ũrĩa rĩgathiĩ. Either way, gũthiĩ mwena wa BBI ũhotane, ndĩwĩte mwena wa BBI kana mwena wa referendum, kana mwena ũrĩa ũngĩ wa UDA na team yayo, mũtukanio ũcio. No rĩrĩ, kũngĩgathiĩ gũtuĩke igoti-inĩ rĩona mwena wa BBI nĩ wahũthĩrĩte kĩhoto na nĩ gũkũgĩa na gĩthurano rĩ, wambere ũririkane no mwaka gwacokwo Baranginyo gwĩkwo mũtaratara ũrũmĩrĩrwo wa referendum. Ũririkane na itua rĩarĩkia gũtuo thĩinĩ wa Court of Appeal, ndĩna nganja atĩ timu ĩrĩa ĩkahotwo ndĩgathiĩ Supreme Court. Koguo nĩ kuonania itua rĩahota gwatuo December nĩ igoti rĩa Supreme, tondũ nĩkuo ndĩrona kwerekeirwo. Na rĩrĩ, kũngĩgathiĩ Supreme finally matue atĩ referendum ĩkwo, ndũkariganĩrwo watho wa referendum ũrauga thĩinĩ wa katiba ĩrauga referendum yagĩrĩirwo gwĩkwo mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano. Kang'ethe wa haha, na andũ aitũ nĩ mekũbatara matige kwĩenjoyaga o enyewe, matarĩ maraenjoywo nĩ mũndũ, tondũ maringagĩrĩria andũ mamaenjoy matekũmenya. Angĩkorwo mwaka ũmwe mbere nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkĩte gĩthurano, cira wa referendum, cira wa maũndũ ma BBI ũratuo mweri 20, korwo tũreka gĩthurano mwaka ũyũ ũroka mweri wa 8, twagĩrĩirwo gwĩka mweri 9. Koguo between mweri 9 na mweri 20 hena thikũ 11. Koguo ona korwo mũthenya ũcio majaji no mere andũ mathiĩ raini-inĩ mathiĩ magathurane referendum,
condition ile ya 1 year before election tutingihota kumimit tondu igakorwo itiganite na thikũ 11 oguo tigũgĩtigana na BBI tũgĩthiĩ gĩthurano tutingĩtigana nayo tondu wa mbere nĩ ya Kenyans na nĩ yanjirie nĩ hũthĩrĩte mbeca cia Kenyans na wa kerĩ ũririkane tiga arĩa hihi marakĩmĩtigĩra nĩ ũndũ wa kuona hihi he maũndũ ĩtaramafĩva andũ arĩa marafĩvwo nĩ referendum ta ithuĩ ta niĩ to nyumĩte Naivasha ũririkane nĩ tũranengerwo constituency ĩmwe koguo thĩinĩ wa mwaka nĩ tũrareherwo 130 million iria igũkorwo ikiriĩtĩtwo thĩinĩ wa Naivasha nĩ ũndũ wa gũkorwo tũhetwo ũmbunge ũmwe nĩ 70 ciroka na thĩinĩ wa Mount Kenya kana Central kuroka ite 17 handũ hothe hahutĩtie mũndũ wa Mount Kenya ũguo nĩ kuonania ũngĩtara 130 million times 7 icio nĩ mbeca iretĩka kĩndũ 910 million ndĩ mũgĩ na mathabu tondũ nĩ ngĩkĩte mathabu bwana Kang'ethe ndirĩ mũkĩgu wa kũhenio atĩ haha ndiragunĩka ma nĩ mathabu ma plus tondu iyo ni additional income kana revenue yoka thĩinĩ wa matũra macio iria itakoretwo iho na nikio gitumite wone andu aitu makoretwo magikaya ati matirona mbeca tondu mbeca cia circulation ya mbeca ikoretwo ithi to muragaya na mbeca nini gukira population uria haya mundu no ayuri atiriri senator guthie githurano tucagura president mweru governors, abunge, senators, nginya MCAs. Na guthie BBI niki kia bata hari bururi. BBI ina bata muno tondu ukira ithurano. Gukira githurano to githurano gigutura kirio kuo. Ithurano BBI ti kindu gia gukara hindi ciothe referendum. Nere mutaratara wayo. No githurano no muhaka kirikwo. Anyway, whichever the case is. Tondu no muhaka andu aria me ofici ndaika ya muthia magathukia aria meja wa keri ni he kindu gwenda guthomera haha katiba-ini tondu nie nyenda kwaria kindu practical na giki nikio andu haha niho andu matari marahota kwaria kana kugweta na nikio kiratuma wone andu a UDA mena thina muingi muno tondu haha already marikitie kuhonana ni marona matiruga ona mathiete kiu ni kindu kia mbere gia keri ni marageria uria megutindika githurano gikwo next year nigetha referendum ndikae kuingira tondu matikoretwo makienda referendum 142 article 142(1) rauga atiriri the president shall hold office for a term ni ya miaka igana 5 utare 1 2 3 4 5 ungiheria mweri umwe no ngakire miaka 5 acha yuka miaka 4 na mieri 11 iyo ti term ungiheria mieri 2 ni athiathia ungiheria mieri 3 yoka miaka 4 na mieri 9 igacoka gathie na mbere kauga atiriri beginning on the date on which the president was sworn in kuma muthenya uria mutongoria ehitithio hau niho tamu yake yanjĩrĩirie gutarirwo ni katiba irauga na president mena deputy wake na ngwĩciria deputy ni ariganĩirwo rĩrĩa ehitithirio mehitithirio mweri 28 mweri wa 11 2017 oguo ni kuga atia agikorwo term ni ya miaka 5 na ndire kindu kingi njiguite ha gatagati-ini iramina term iyo ya miaka 5 igathira mweri 27 November 2022 thaa 6 cia utuku di kana wanyita hau igathira mweri cigana mweri 27 November thaa 6 cia utuku November na August August ya bagu ka hetuka niguo tugoka November koguo August ya 2022
Uhuru mena mundu gwitwo Ruto matigakorwo marikitie miaka yao 5 no ngithie nginya deputy president the term of tugithie article 148(6) irauga the term of office of the deputy president shall run from the date of the swearing in of the deputy president. Term yake iranjiriria haria ehitithirio onake. No atiriri gatiboro ino ri ibuko riri wina rio ri itorio rirauga Jumaine ya keri ya mweri wa kanana o thutha wa miaka 5 niguo mubatie guthurana. Githikiririe. Katiba ino irauga atiriri irario horo wa Tuesday ya keri no ndiaritio horo wa 2022. President akarikia miaka 5 November 27th ndacio tuko no ikauga atiriri 136 article 136 githurano gitingikwo mweri ungi tiga mweri wa 8 no twende gugika mweri wa 10 wa 12 December kirikia no katiba iratwira wa article 136 gutire mweri ungi ungikwo githurano presidential election tiga August Jumanne ya keri ona 2023 ni kuri Jumanne ya keri August na niyo mweri 8 August 2023 todo ugwati uria wiho bwana Kamau ni ati Uhuru agithie githurano giki kia athie mweri wa 8 uririkane ndagikorwa arikitie term na koguo ona mundu agithie igoti-ini no amu challenge na agikuheo benefit agikuheo retirement benefit todo agikorwo abscondete ehereire wira wake. 2, it is criminal in the Kenyan law wekata gwiciria ri uria ungieheria president office ihinda riake ritakinyete. Turirikane Uhuru ehitithirio maita meri ungiririkana swearing in icon weroreire mehitithirio na deputy president akehitithio kiria twamathurire ithwe in the process automatically agituika commander in chief kurigana na watho wa Kenya of the armed forces akehitithio rita ria keri gukorwe commander in chief agithie contract ini ya miaka 5 agikorwo munene wa mbuto cia bururi uyu inyuĩ nĩ inyuĩ mũrauga gũkũ ati no mwende gĩthurano gĩkwo mbere no mbũtũ nacio ciũĩ wĩra wake wa contract ũgathira November 27th. No katiba ĩgacoka ĩgathiĩ na mbere 136 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ ona arĩkĩtie kũnina thikũ icio ciake hau akaninĩra agacoka kwehera obici rĩrĩa ũcio ũngĩ agathurwo na ehĩtithio. Uguo nĩ kũmina Uhuru no eherire obici thutha wa gĩthurano gĩa 2023 Jumanne ya keri andũ maririkane nĩ kũrĩ Jumanne ya keri ona 2023 na arĩkia gĩthurano kĩarĩkia gwĩkwo mũthenya ũrĩa kũringana katiba ũrĩa yugĩte to katiba nĩ ĩheanĩte thikũ cia kwĩhĩtithio ũrĩa ũkehĩtithio hau nĩho president akeherera gĩtĩ tondũ ũririkane hĩndĩ ĩrĩa atwarirwo Supreme Court nĩ arĩa mamũtwarire matiahoire kĩrĩra kĩu igoti-inĩ rĩa Supreme Court. Rĩu hatũrari ũhoro wa gĩthurano gĩa president tuwe kana nginya aya angĩ. Niĩ ndaria ũhoro wa gĩthurano kĩa president no 136 ĩrauga atĩa ĩrauga matingĩtigana koguo ona no mekuongererwo term. No 136 nĩguo ĩrauga ĩyo tinda tũrĩ ĩbatie kĩro kĩgoti-inĩ igoti rĩgĩtaũre ndũwe no warie gĩciaca no ndataũra haha ndũĩ ndathoma haha no ndataũra na gĩthũngũ kĩrĩa ndĩ nakĩo ona ngĩthiĩ igoti-inĩ no ngahihi mũndũ ataũrire na gĩthũngũ agerie kũnĩkocoa gĩthũngũ no ũguo nĩguo watho ũrauga na andũ mathome 142 then macoke mathiĩ 136. Ndaiguire mũndũ mwakiuga atĩrĩrĩ hata siku moja wasijaribu ucio nĩguo icio tingaheha ucio Kenya ngwĩre kĩndũ kĩmwe bwana Kang'ethe ndũĩ president nĩ tũthakaga nake nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũhoyaga kura nake na tũkamũthura no president ũririkane nĩ ndakwĩra ena ngathĩ ĩngĩ nayo ĩtagwo ya commander in chief
munene wa mbutu cia bururi wa Kenya neyo nĩ obici ndũngĩthiĩ kũruta mũndũ ũcio kĩa hinya obici ũkũhũthĩra katiba wageria ũguo nĩ ũgũthitangwo na nyamũ ĩtagwo treason tondũ ũguo nĩguo watho ũrauga no ndwagĩrĩirwo kũrota ũkĩeheria president kĩa hinya obici na tamaa ĩyo ya mũthemba ũcio na nĩ ĩrakĩndigithia bwana Kamau wa Kang'ethe nĩ ya mũthemba ũrĩkũ tondũ ĩronania ena hidden agenda na one of it nĩ ku avoid ũhoro wa referendum nĩgetha andũ a Mount Kenya matikagunĩke na ũhoro na arĩa angĩ maragunĩka na ũhoro wa kuongererwo constituency na ũhoro wa gũtarĩrwo one man one vote one shilling tondũ yekana no BBI nĩrĩ section 50 ya BBI nĩyo yaroririo yanengereirio ũhoro wa one man one vote one shilling he mũndũ ũtagwo Mwangi Tũkara nĩ amba agĩkũgeithia no akauga atĩrĩrĩ kũu ti gũcenjia goalpost kuga atĩ tondũ andũ moĩ na meharĩria ithurano nĩ mweri wa 8 2022 ona matinda makĩandĩka message twetereire tũkeheria ng'ania nĩkĩo ndauga tondũ nĩ ndĩmaheaga marĩ bwana Kamau-rĩ ndũĩ nĩ ndĩmaheaga ma na ndĩramahe ma na maandĩko marĩa me thĩinĩ wa katiba ĩno nĩyo tũguũragia rĩrĩa tũraria ũhoro wa watho wa Kenya andũ a kanitha makĩaria makĩrora mawatho ma kĩũngai mathiaga Bibilia-inĩ na nĩ ndĩronire angĩ mehereire Bibilia magĩthiĩ kwenda gũtũtaũrĩra ũrĩa makiuga onao matigwĩtĩkĩra gĩthurano gĩcenjio mamenye ona ithuĩ nĩ tũrĩ ibuku rĩrĩa tũhũthagĩra thĩinĩ wa Kenya katiba ĩno nĩ Kenyans marehire 2010 tiga ũrĩa ũtagĩkinyĩtie mĩaka hĩndĩ ĩyo na andũ nĩ matige kĩrĩa kĩratũma wone tondũ nĩ moĩ ndagĩka ya mũthia watho no ũrĩtaũrwo ũguo ndĩraũtaũra marageria kwenda kuonania Uhuru nĩ arĩregera obici-inĩ mbere tondũ nĩ maramenya watho ũyũ exactly ũrĩa wĩikarĩte na nĩ moĩ wega atĩ ũguo nĩguo kũhiana na rĩu tondũ nĩ gwakĩagire anga mũndũ wa gwĩtaũragĩra andũ ndeto mũhuhu wahũrwo na kũu-rĩ ndikĩmateithĩrĩrie no na rĩmwe mwakĩnjĩtaga kaingĩ gwĩtaũra ngaigua gũkĩario na gĩthũngũ kerwo it's not cast in stone nĩguo kwĩragwo katiba ĩno-rĩ na andũ-rĩ nĩkĩ kĩnene wa mbere party ĩno ndĩrathoma 142 term of office of the president thĩinĩ wa katiba ĩno nĩ party ĩrĩa protectĩtwo ĩno mũkĩenda gũcenjia no mũthire referendum article 142 thĩinĩ wa articles iria ciĩrĩtwo itingĩhutio ĩno nĩ ĩmwe term of office of president na niĩ ndoria atĩrĩrĩ bwana Kang'ethe the president shall hold office for a term nĩ mĩaka 5 katiba nĩguo ĩrauga gũkĩrĩ language ĩngĩ thĩtwo mwaka kĩnine mĩaka 5 na ĩkakorwo tũhetũkĩte August no 136 ikauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mweri ũngĩ kũngĩkwo gĩthurano otiga mweri wa Tuesday ya kerĩ mweri wa 8 haya Kamau ũria Muhesh all about ithurano cia aya angĩ ithurano cia aya angĩ ona cigoka ũguo rĩu-rĩ wa mbere president ndarutaga wĩra wiki bwana Kamau arutaga wĩra na magavana arutaga wĩra na parliament National Assembly no mwaka ĩkorwo in process na kĩndũ kĩrĩa katiba yugĩte bwana Kang'ethe nĩ atĩ ambunge matingĩongerera term yao na makĩria ya mwaka katiba nĩyo yugĩte constitution na ngwĩciria ndĩgakorwo yongereire makĩria ya mwaka tondũ nĩ mweri wa 8 na gwathurano mweri wa 8 Tuesday ya kerĩ koguo nĩ metĩkĩrĩtio no meyongerere ihinda kũringana na circumstance ũrĩa hiana na githĩ ti hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũngĩkorwo wĩna haro ona ũtarĩ na haro no kũgĩe na issue teno rĩu rĩu nĩ ndũgamano tondũ kũrĩ arĩa megũgĩtaũra ũrĩa magataũra ĩno ndĩrĩ mĩthomere ĩrĩ kũringana na mwarimũ wakwa ũrĩa athomithĩtie wa gĩthũngũ ĩno ndĩrĩ na mĩthomere ĩrĩ aca na term ndĩngĩkĩnyihanyihio tũtirĩ handũ term kwatuĩkĩte nĩ mĩaka 4 na kĩndũ na Uhuru tuwe wendire gũthiĩ nginya hau ũririkane nĩ Supreme Court nĩyo yatwarire gĩthurano gĩake na kũrĩa mbere kwĩhĩtithio
tiwe wihitithirie ni Supreme Court ko igoti ria inene tungithie ni Supreme Court na ni rio rina record rina reference tondu mundu gwitwo Maraga niwe waheanire directive cia date ya githurano gutire kwihitithio Uhuru ehitithirio mweri wa 8 na haha kurario horo wa date muthenya uria ehitithirio ehitithirio na turauga ehitithirio mweri 28 nejo Kenyans ni mariganeirwo mweri ucio wena wa 11 mwaka wa 2017 na io ndu ni gwituhe opportunity as Kenyans ya guthondeka nginya referendum na ekoro na nikio kiratuma igwa andu aingi makiuga referendum iri ona time ni gutaura ni kwaria matari marario horo wa ha no nie ni ndakiaria riu ni ndagituthura icio nĩ njonete twaikwario mũno urauga BBI ni ya bata gukira ithurano Senator Njoroge ndoi na ti andu othe referendum ndukariganirwo andu aria tuthura moka kuruta wira na kindu gitwo katiba na angikorwo he kundu gukoretwo gwithie maundu matari mega katiba-ini gugahotomia uruti wa wira wa andu aria marathurwo no yambe thondekwo gugicoka guthuranwo tondu tutiraiga gutigathuranwo mwaka umwe Kang'ethe githurano nigetha Uhuru akorwo arikia shughuli ciake na akorwo arikia term yake kuringana uria kwiritwo ngwici iyo ndingigira we warora ni urona President Uhuru ta angienda ona muthenya ungiora umwe wabici ona ihinda ria kinya riria a Kenya moi na meterere guthurana mweri wa 8 atiriri onake mwenyewe ni muthenya uria atwikire sworn in angihitia eherere wira mweri wa 8 tutigwithi igoti-ini na ni akurutunga tondu aria mamuthurire tanie ndamuthurire miaka 5 ndia muthurire miaka 4 na mieri 9 ndukariganirwo na hau twamuthurire katiba irauga hau niho akarikiria tini ndirauga ni katiba uri kai katiba no mume ithomagwo ati riu ku ningi tondu ndona tari undu ungirehe ndugamano cokia kiu nigetha ureherwo gatubia tari kiundu kingirehe ningi ndugamano ingi ya giciaca tondu una guku nja muingi uroiga twetereire mweri 9 niyo Jumaine ya keri wenana 2022 ngai atukinyeria sisi tufanye uchaguzi mahitia ma mutongoria wa bururi nyambe ngwire bwana Kamau ni gutwika too slow na kwaga gucokia maundu important na maundu sensitive tamama githurano ta giki tondu ena mundu gwitwa Attorney General ni ari na mawakiri na ni agirirwo gukorwo we mwenyewe acoketie kiuria giki tondu okorwo ni kuruga watho uyu ri wa katiba na ni kurathie tu igoti-ini ni undu wa kuonekana tararuga katiba ni ukenda gwicokia igoti-ini ringi bwana Kang'ethe mukira president aturio igoti-ini na kuna watho na hindi no agatwarwo igoti-ini atari president angihitia une watho uyu no muhaka mweri 27 hindi niguo tuwe niguo contract ira twamuheire watho na andu niki kinene gwire watho uthondekagirwo andu kana andu mathondekagirwo watho wathondekirwo ni andu koguo andu ni anene nio mathondekire na no mangienda kuucenjia no maucenjie no ni referendum-ini tabe tuikirie nigetha Senator ureherwo gatubia twina Senator wa kwamurwo hau kabere Paul Njoroge Ben kuma kuria Naikuru na aracira na gakuti constitution tarehe thome hau